Na nuthu hakuhĩ o mwaka wa kĩgĩna. Matero wa Mwangi nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ rũhonge rwa ũcirithania rũrĩa rũnyitanĩire harĩ ũrugũria wa mũtambo wa kĩrĩu kana application ya e-judiciary, ĩrĩa rĩu ĩkũhũthia maũndũ matiganĩte harĩ mũtaratara wa macira. Application ĩrĩa mũndũ o wothe angĩ download thimũ-inĩ yake kũhĩtũkĩra mĩtambo ya Play Store kana Apple Store hatarĩ marĩhio mothe, ĩgoka ĩkuĩte moguni kĩondo rita rĩu mũhũthĩri akĩhũthĩrio mũtaratara wa gũkinyanĩra na kĩhoto. Mamwe ma maũndũ marĩa angĩgunĩka namo arĩ hamwe na kuona harĩa cira wake ũkinyĩte, kwandĩkithia cira mwerũ igoti-inĩ, ũndũ ũmwe na kũgereka ũkinyanĩru wa watho wa igoti kana court order. Equally transformative is the platform's ability to let users file new matters in the small claims court and submit additional documents on pending cases with the functionality for full-scale mobile filing across all courts already in development. Ningĩ mũtambo ũyũ no gũteithĩrĩria mũhũthĩri gũthoma matua o mothe makinyanĩirio nĩ mũcirithania o wothe cira-inĩ, kũrora kana nĩ ũthitangĩtwo igoti-inĩ na cira o wothe, gũcaba rithiti cia marĩhio mothe ma igoti-inĩ, ũndũ ũmwe na kũrũmĩrĩra macira marĩa marathikĩrĩrio ĩmwe kwa ĩmwe. Ona kũrĩ ũguo, rũhonge rũrũ rwaitũrũra harĩ mathĩna kĩondo rita marĩa rũkoretwo rũkĩgerera makĩria kĩmbeca, rĩu rũgĩtarĩria atĩ wagi wa kĩgĩna kĩiganu ũkirie kũhotomia mĩhang'o ya macira guothe bũrũri-inĩ. The Chief Registrar of the Judiciary and a group called management spend all their time cracking their minds to see, out of this 50% or sometimes 48% of the budget like we got in this financial year, what can we do and what can we not do? And what we can do and what we cannot do are all vital. Kũringana na mũcirithania wa igoti nene Anthony Mrima, mbunge ya kĩbũrũri ĩrĩa ĩthukĩirwo kĩhoti gĩa kũgaya mbeca cia bajeti harĩ o mwaka wa kĩgĩna ĩkoretwo ĩgĩkunderia kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo rũhonge rwa ũcirithania, na kũrĩa ĩkoragwo ĩkĩrenga kĩgĩna gĩkĩ nginyagia na nuthu. Rĩu ikinya rĩrĩ rĩkĩgwetwo ta njĩra ya kũhotomia thabarĩ ya gũkinyĩra kĩhoto. Judiciary has persistently forwarded a budget of 44 billion. Half of it is chopped off. So it comes to 22. 22 billion is further subjected to the cuts. Funding justice is not optional, it is foundational. When justice is underfunded, the rule of law weakens and backlog grows and public confidence deteriorates. Ũmwe wa mathĩna marĩa marehetwo nĩ wagi wa kĩgĩna na ũrĩa wambĩrĩirie kũiguo nĩ arĩa marĩ na macira magoti-inĩ nĩ wagi wa acirithania iganu, ũndũ ũrĩa ũtuĩkĩte gĩtũmi kĩa macira gũtũra mekururagia kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ magoti-inĩ. Several courts continue to operate under serious constraints. We have shortages of judges in the Court of Appeal, in the High Court and courts of equal status. We have an acute shortage of judicial officers. Case loads have continued to increase. We have inadequate infrastructure and significant gaps in human and financial resources. When we read our beautiful speeches and we keep on repeating that judiciary needs to be funded, we are not just doing it for the sake of it. No. This is a reality. We need to be funded. Kũhĩtũkĩra mũtambo mwerũ ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ rũhonge rwa ũcirithania, rĩu Akenya no mahote kũrũmanĩrĩra na macira mao ĩmwe kwa ĩmwe. Rĩu ĩno arĩ njĩra hũthũ ya kũmatha kĩhoto kĩao. Nina Kameme TV kuma igoti Karu gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataro wa Mwangi. Na tukimurika riboti ĩngĩ, kambuni cia kamarĩ bũrũri-inĩ nĩ inyitanĩire na bodi ya ũramati wa ũthi wa kamarĩ nĩguo gũthomithia mũingĩ wĩigĩrĩrĩki ũthi-inĩ wa kamarĩ. Reke twamũkĩre riboti ĩyo. Ciumia 2 thutha wa thirikari kũrũgamia matangatho mothe ma kambuni cia kamarĩ nyũmba-inĩ cia mohoro ũndũ ũmwe na nenda cia ũkinyanĩria, ngwatanĩro ya kambuni ici rungu rwa kĩama kĩao kĩa AGOK na bodi ya ũramati wa ũthaki wa kamarĩ BCLB nĩ marugũrĩtie kambĩini ya gũthomithia mũingĩ ũthi wa kamarĩ na njĩra ya wĩigĩrĩrĩki wa Chukua Control, ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere gwa kahinda ka mĩeri 6 ituri ciothe cia bũrũri. We are educating mwananchi to only bet and gamble with the money they can lose, because gambling is addictive. To our opinion, it will for sure bring the results, because we are planning to go around across Kenya. It's not only Nairobi, and where vulnerable people are and where the problem is. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa BCLB Ndagĩtarĩ Jane Mwikali, muoroto mũnene wa kwambĩrĩria kambĩini ĩno nĩ gũthomithia mũingĩ kũhũthĩra wega kĩgĩna kĩao ũndũ ũmwe na indo ciao hatarĩ gũthiĩ hathara rĩrĩa marekuruhania na kamarĩ. Gambling, just like other vices like alcohol, like cigarettes, is a demerit good. And you know, as a board, we can only regulate behavior, and how you participate in these things is a personal decision. Ihinda-inĩ o rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa AGOK Sasha Kreneta nĩ ahoete kambuni cia kamarĩ kũhĩmbĩria ũthomithania kũrĩ mũingĩ na oho kũmonia njĩra njega cia gũthaka. Oho Kreneta nĩ orĩtie andũ arĩa mathakaga mũthako wa kamarĩ hatarĩ gĩthimo kwaya gũthũkia mũtũrĩre wao. We don't run away from the problem, we are facing it. And that's why only Association of Gaming Operators cannot do anything alone. So it's a journey, as Chair Lady said, for the next 6 months, and only together in collaboration with the BCLB, with the Ministry of Health, with the Ministry of Interior, Communication Authority of Kenya, we can achieve what we want. Atongoria aya nĩ mahoete arũgamĩrĩri a nyũmba cia mohoro gwathĩkĩra watho ũrĩa ũrĩho wa ihinda rĩrĩ, kuona nĩ gũkoretwo na ciĩko cia andũ gũte mĩtũrĩre yao kumana na marakara ma gũte mbeca ciao. We want to release a framework, a guideline, of course, together with the Film Classification Board, to tell mwananchi and all the investors in the gambling, the operators in the gambling sector, that they should adhere to. Mweri mũhĩtũku thirikari kũhĩtũkĩra wabici ya mũtongoria wa bũrũri nĩ arũgamirie wendia na wa matangatho mothe ma kamarĩ nyũmba-inĩ cia mohoro kwa ihinda rĩa thikũ 30 kumana na maumĩrĩra ma ũthaki ũyũ ũrĩa ũthũkĩtie mbeũ njĩthĩ, atumia na arũme. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Na riboti ĩyo ya Ng'ang'a nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tũcemanie o rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamuca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia